Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ tũragĩthiĩ na mbere na kwanĩria na atongoria arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV. Nĩ rũcinĩ rwega, nĩ thandĩ cia ũteti thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathererũka. Nĩ kwĩraga tũkorwo tũkĩmĩringa harĩa yakiumĩria kĩongo na nĩwakĩigua maũndũ ũrĩa magĩcacĩte. Mũingĩ wa Mũrang'a kũrĩa mwena wa Gatanga nĩ ũkoretwo ũkĩrĩra mũno makĩria nĩ ũndũ wĩgiĩ mũhunguru wa Northern Collector. Wakĩigua kompiuta nĩ ciagĩkorwo cikĩiywo na kũringana na ũrĩa twagĩkorwo tũkĩaria nĩ ma kĩhoto kĩa mũingĩ ũyũ nĩ gũkorwo gĩkĩonekana kana atĩa aheshimiwa arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio? Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Nĩguo. Na kaũndũ kau kangĩ, he maũndũ meragwo, maũndũ mau matiaragĩrĩrio, he maũndũ marĩa meragwo ti debatable. Ũhoro wa kũnjĩra atĩ kompiuta nĩ irora wabici ya thirikari, ũngĩheo tu budget ya ministry ya lands kana ũheo budget ya commission ya land, ũheo budget yayo, nĩ ũkuona hena item, budget item ya kĩndũ gĩtagwo CCTV. Kwĩna mbia ciĩkĩrĩtwo hau cia cameras. Kamera cigũrĩtwo mbia nyingĩ mũno. Nĩ ũkuona mwaka-inĩ wao, thĩinĩ wa procurement yao, nĩ ũkuona nĩ magũrĩte kamera cigana ũna na andũ arĩa maheirwo tender. Rĩu rĩ, ũhoro wa kũnjĩra atĩ wobici mũrĩke ũguo ĩrĩa ĩkuĩte title deed cia bũrũri ũyũ wothe, atĩ he mũici ũngĩingĩra oe ga computer hau, tigai kũhenio andũ a Kenya. Mau nĩ maheni na ũcio nĩ ũici. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, gũtirĩ mũndũ ũiyĩte computer. Actually, ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma andũ ma visualize atĩ mũici araingĩra arakua computer. Gũtirĩ kĩndũ kĩiye ona gĩkũu, hatirĩ kĩndũ kĩeherete hau. No tondũ ingĩkwĩra atĩ mũhuko ũyũ thaa ici njikare ũguo na ndiĩhutĩtie, ngwĩre mũhuko wakwa wĩna mbia na nĩ ciaiywo, na wanjie gwĩtĩkia ũguo ndĩrakwĩra. Na nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra gũtirĩ computer njie. Ona he kĩndũ gĩtagwo gũ test waters. Andũ a Kenya marendwo monwo atĩrĩrĩ, makinyĩtie ha. Mũririkane karũgano karĩa ka ngamĩra. Ngamĩra yathire ĩkĩingĩria mũtwe tondũ nĩ ĩrairĩrwo, ĩkiuga, "Woi, ndũreke nyingĩrie nginya magũrũ, ndũreke nyingĩrie nginya kĩ." Finally, tondũ no ĩrerwo yũke kahora kahora, yathire ĩkĩmomora nyũmba yothe. Ona thaa ici wa Kenya, bũrũri nĩ twahorerire mũno. Niĩ ndimenyaga kana bũrũri ũyũ nĩ gũkĩga tũrĩ akĩgu. Niĩ ndimenyaga bũrũri ũyũ kana nĩ guoya tũkoragwo naguo. Ndimenyaga bũrũri ũyũ kana nĩ maũndũ tũtoĩ. Ndimenyaga kana bũrũri ũyũ nĩ rights citũ tũtoĩ. Korwo nĩ bũrũri ũngĩ gũtuĩke bairũ gwa thirikari, mũthuri ũyũ nĩ ũrĩte, andũ ta anana nĩ mangĩricainĩte kwa kahinda gaka. Head of the security nĩ angĩricainĩte, minister in charge nĩ angĩricainĩte, mũndũ ũrĩa ũrũgamĩire building, andũ mangĩricainĩte, andũ ta anana. No gũkũ gwitũ andũ nĩ maikagia ndia mũtĩ tondũ gũtigũrwo angĩtwarwo. Ona nĩ meranaga tũgathiĩ tũmacete, tũthiĩ tũmere computer nĩ ciaiywo, kaĩ mangĩka atĩa? Kwanja kana andũ aigana mekũnegena, na tũrore ana arĩa mekũnegena a mbere, tũmakande mirioni 2 2 megwĩkira. Makire. Andũ makĩrĩa hũtu rĩu nĩ mamenyirio. Koguo ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ computer yũrĩte. Na thaa ici kũngĩtuĩka gũtuĩke rĩu computer, ta mũthamaki wa bũrũri angiuga ndekwenda kũigua nonsense icio, aige arenda kũigua computer ĩyo, aige arenda kũigua nĩ ĩcoketio gũgĩkinya thaa 7 cia rũcinĩ, I mean cia ũmũthĩ, ĩngĩkorwo ĩ hau. Ĩngĩkorwo ĩ hau. Koguo nĩ hagĩrĩirwo gwĩkwo kaũndũ, ũndũ ũyũ ũtheri ũkorwo ũkĩonekana. Okorwo ti gwĩkwo ũndũ thaa ici rĩ, twagĩrĩire commission ĩyo na ihenya mũno ĩhingũrwo tribunal, ĩbunjwo, tondũ angĩkorwo andũ arĩa matũkuĩrĩte itũ ndiri cia mĩgũnda itũ bũrũri wothe atĩ no mũndũ no aingĩre kĩndũ oe computer o CPU ĩrĩa ĩkuĩte kĩrĩa kĩu gĩothe rĩ, yagĩrĩirwo kũbunjwo. Hatirĩ bata wa commission ĩyo. Ona kaba gũikara gũtarĩ. Ha, Saimo. Ndikuona ona ũngĩtua kũrora ũndũ ũngĩ rĩ, thirikari ti NLC wika. Niĩ nĩ nyumĩte haha ngathiĩ ngakora CS wa agriculture ũcio arũgamĩrĩire mĩmea yothe kĩonjũri, tiguo? Nĩguo. Ngauma ngathiĩ ngakora PS wa maĩ wa Iragũ. Ngauma ngakora CEO wa Athi Water Thoita, marĩtwa macio ndũrakĩmaigua we. Nĩguo. Ngauma ngathiĩ Athi House kũrĩa igũrũ biũ, ngathiĩ ngakora CS Omena, ngamatigĩra documents ciakwa ciothe kũu. Ndakwĩra nginya ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũkũhũra gathi gathimũ. No angĩtwaria ũhoro wa mbembe, andũ matirarĩhwo. Bũrũri wothe ũgokĩra. Ũgakana. Andũ marĩhwo mbembe. Twathiĩ twaria ũhoro wa cukari. Ũtakĩrĩa kĩambu na tia central. Ũhoro bũrũri ũgakana, na nĩkĩo ndĩrakora tũkorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno, tondũ ithuĩ twendaga thiro kũkumĩra kumĩra. Nĩguo nĩguo. Na tũmĩraga kĩroko tũregetha twĩke atĩa, tũmĩra nĩgetha twĩke atĩa, tũkindĩre mũndũ. Na twathiĩ twakindĩra mũndũ, gwatuĩka andũ mathiĩ igoti-inĩ. Tũtũra tũcokere. Twacokera na ngoro ĩmwe tũrĩ othe. Ona njamba ndamĩonaga kwenda kũndũ ndamĩkoraga kũu. Ĩyarĩtie mũno reke tũgĩcokera, but gĩcokera gĩkĩ nĩ tũrona ithuĩ mwendo wa mwena ũyũ nĩguo tũrahinyĩrĩrĩka. Hoguo ũrenda kuga thĩinĩ wa Central Province wĩra ndũrarutwo nĩ thirikari nene na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, Bwana Mutura? Ah, nĩ ngũcoka o harĩa nyuma rĩngĩ na mũthuri nĩ kũiguithania nani bata wa ũtongoria nĩkĩ na ndĩrenda gũcoka nĩkĩ gĩtũmaga ta nĩ twanjie o harĩa nĩkĩ kĩngĩtũma mũrũ wa nyũkwa angĩrũgama, mwarĩ wa nyũkwa, kana baba wanyu, kana mamu wanyu angĩrũgama gĩtĩ, ndũngĩenda gũthura mũndũ ũngĩ, ũngĩenda kũmũthura? Kĩndũ kĩrĩa gĩgũtindĩkagĩrĩria rĩ, nĩkĩ gĩgũtindĩkagĩrĩria? Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, tondũ nĩ ũreciria mũndũ ũyũ tondũ nĩ anguĩrĩirie rĩ, na mũndũ ũyũ nĩ anjũĩ rĩ, mũndũ ũyũ gĩtĩ gĩkĩ angĩingĩra ũtongoria-inĩ ũyũ rĩ, niĩ nĩ ngũteithĩka mbere ya andũ arĩa angĩ. Na nĩkĩo ningĩ mũrata waku twathiathia igũrũ, okorwo nĩ mũrata waku ũrarũgama thĩinĩ wa andũ aingĩ marũgamĩte, rĩu ningĩ ũkora gũthura mũrata waku nĩkĩ? Tondũ wĩna kaũndũ kau, mũrata ũyũ nĩ anjũĩ. Nĩ kĩratũma mũndũ wa itũra rĩaku arũgama, rĩu ningĩ ũkwenda gũthura mũndũ wa matũra mangĩ, ũkwenda gũka mũndũ wa itũra rĩaku tondũ nĩ ũrona mũndũ Na rĩngĩ ũyũ na rĩngĩ no agũteithie. Yes, mũndũ ũyũ nĩ ekwo favor. Nĩkĩ kĩratũma rĩu ningĩ tũgathiĩ kũndũ kũngĩ kabira? Nĩkĩ kĩratũma hingo ya ũteti Njaruo ikuana mũnjaruo wao, Mbaru ikuana mũmbaru yao, Gĩkũyũ tũrakuĩra mũndũ witũ, Thweri irakuĩra mũndũ? Nĩkĩ? Nĩ tondũ mũndũ ũraria rwario rwakwa rĩ, mũndũ wĩna possibility nene mũno ndangĩndekereria. No ndĩroria atĩrĩrĩ kĩũria, na ndanoria ũguo na rĩmwe ngakĩrwo ta ndĩroria ũru, ithuĩ Kiambu rĩ na Central Province rĩ, na ũmenye tũtige kũrora maũndũ no kunderu, nĩ tũtige kũrora maũndũ nginya ona teni ĩno tu, nĩ twarie ũhoro wa rĩrĩ. Kenya yaheirwo uhuru 1963, na kuma 1963 thaa ici twĩ 28, twĩ 2018, na twĩ 2018 mũndũ ũgwĩtwo president wa mbere wa bũrũri ũyũ atwathire mĩaka 14 na arĩ wa rũrĩrĩ rwitũ. Mũndũ ũgwĩtwo Moi arokire atwatha mĩaka 24. Thutha wa mĩaka 24 rĩu tũrathurire ningĩ mũndũ wa gwitũ Kibaki, aratwatha mĩaka 10. Rĩu ningĩ twĩna Uhuru o witũ, aratwatha mĩaka. Koguo nuthu ya ũtongoria wa bũrũri ũyũ twathĩtwo nĩ mũndũ wa kabira itũ. Kĩũria nĩ rĩ, ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ rĩ, nĩkĩ kĩratũma Kiambu, Murang'a, Nyandarua, nĩkĩ kĩratũma ithuĩ ũrĩa thĩna ũrĩa twĩ naguo, andũ arĩa matarĩ maruta mũthamaki wa bũrũri ta Mbaruhia, Me mbere. ta Maathai, nĩ kĩratũma mathĩna marĩa tũragerera nomo maragerera? Bata ithuĩ witũ wa gũthura mũthamaki rĩ, bata witũ wa gũkorwo ũtongoria wĩ gwitũ rĩ, warĩ kĩ? Noguo nguo ndĩrenda kũũria. Nĩguo tũkorwo tũgĩtungatĩrwo. Thank you. Na akorwo nĩ tũgũtungatĩrwo rĩ, ta igua ta kaicio gaka, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndakahutirie ũigue ũhoro wa magegania mũthuri ũyũ, atĩ Central na Kiambu, atĩ rĩrĩa kũrokire kuoyanwo njeci, kũratuĩkire anake aitũ matioirwo njeci, na mũndũ mũnene mũno wa thigari wĩyũirie ndebe gũkũ akaiga atĩ kĩgiria kĩrĩa gĩatũmire anake aitũ mo njeci Magego. nĩ tondũ nĩ agundu magego, na nĩ kuo mũthamaki wa bũrũri ĩnĩte. Ona mũtũ ũcio ndangĩgĩtwo akomongwo mũtwe ũguo erwo ũraconorithia kwa mũnene mũno. Ũrenda kuga Central Province gũtirĩ maĩ ma gũkinya magego, gũtirĩ mĩkinyĩ, gũtirĩ kũndũ kwendagio ndawa? Na nĩkĩo ĩno ĩngĩ ndaigire atĩrĩrĩ ngĩrĩkia, mũtikeke atongoria Central Province tũngane twĩke harambĩ tũgũre anake aitũ mĩkinyĩ nĩgetha mwaka ũyũ mũgakĩoyo njeci. Eko kĩu nĩkĩo kĩragĩtũma biũ biũ matikoyo njeci. Nĩguo ndĩiga atĩrĩ, tũtirĩ tũraigua ũrugarĩ Ũtongoria. Ta rĩu rĩ, mũthuri ũyũ atanongera hau rĩ, gwitũ thĩinĩ wa Kiambu rĩ, ngwĩciria itũũra-inĩ rĩmwe rĩ, tokorwo andũ matiũ itũũra-inĩ rĩmwe, na tũraria ũhoro wa ma cousins, tũraria ũhoro wa cousin ithatũ ikuĩte itĩ nene mũno. Cousin ya mbere nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, president wa bũrũri ũyũ. Mũndũ ũgwĩtwo AG Kĩhara nĩ cousin yake. Mũndũ ũgwĩtwo ningĩ ũrũgamĩire security bũrũri wothe nĩ cousin yao. Ĩno nĩ triangle othe, na andũ aya nĩ andũ a kũndũ kũmwe. No kĩũria kĩrĩa kĩho nĩ rĩrĩ, ithuĩ angĩkorwo rĩrĩa tũtongoretie twĩna gĩtĩ kĩnene mũno gĩa security kĩra Mheshimiwa Paul Koinange, MP wa Kiambaa, angĩkorwo tũtirĩ tũraigua ũrugarĩ ũcio nginya gũtirĩ thigari irĩ royo kuma Kiambaa rĩ, atĩ nginya tũtirĩ security nĩ tondũ tũrĩaga cuma magego rĩ, twĩkorwo tũtirĩ tũraigua mũndũ absorbĩtwo judiciary rĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna mũndũ ũrĩa mũnene mũno, lawyer ũrĩa ũtongoretie wa thirikari na nĩwe AG rĩ, angĩkorwo tũtirĩ tũraigua Kiambu gũkorwo twĩna mũthamaki wa bũrũri atĩ tũigue hekarũ karathiĩ na mbere, ndĩreciria by now, tondũ ĩno nĩyo chance ya Mũgĩkũyũ, na ndĩraiga ũguo itarĩ na guoya, Mũgĩkũyũ ndĩreciria angĩkorwo biũ biũ tũtionete matunda, Mũgĩkũyũ agĩrĩirwo gũikara mĩaka ĩngĩ 300 atarĩ atha bũrũri ũyũ. Reke tuone tũkĩgerie kabira ingĩ tondũ citũ Ũcio nĩ mũtũra. Ah, Bwana Saimo. Ah, mũtũra thengio tondũ ndaigua nĩwonete maũndũ na njĩra ĩngĩ. Ah, nĩ ndaigua ndamaka mũno atĩ tũtihotaga kwĩyoga magego. Nĩguo. Na nĩ thĩna mũingĩ mũno angĩkorwo no tũkinyie kaũndũ ta hau na Nĩguo. na tũkorwo twĩna kahakiri kanini ũguo. Now, ithuĩ kwa tumĩte tio president tũthurĩte. Nĩguo. Nĩ tũthurĩte other leaders. Ũgakorwo nĩ wathurire governor, Nĩguo. ũgathura senator, women na MP na arĩa angĩ othe. Nĩguo. Na kĩrĩa kĩmakagia mũno especially Central nĩ ta andũ othe mareciria ũhoro wa 2022. Nĩma nĩma. Makariganĩrwo atĩ twatigia mĩaka igana. Ĩtatũ. We weciria ũhoro wa 2022 no tũkĩmenye atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ haha nĩtũrakuona nĩtũrakuona tondũ kũngĩtuĩka atĩ Wanjikũ egũthiĩ na ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ ũragĩcoka atĩ ũgathondeka atĩ nĩ ũgathiĩ wĩke magic ĩrĩkũ ũcoke Waima. gĩtĩ-inĩ kĩu. Na inyuĩ mũrathĩna mũrathĩna na mwĩna atongoria Na ithuĩ tũratongoria. Gũtirĩ mũrarĩhwo indo cianyu na mwĩna atongoria Ta rĩu for example Ĩĩ. nĩũĩ kũrĩa gwitũ Gatanga rĩu matũragio nĩ bonus ya macani Nĩguo. na bonus ya macani ũthomithagia ciana Nĩma. iria nyingĩ ci kũu Gũthiĩ twathiĩ January. Atũgũthiĩ twathiĩ January gwĩ ciana cirarĩkirie thukuru Nĩguo. na andũ nĩmegũthiĩ kĩrathi na koguo maica matirarũgama. Nĩma. Mũtongoria ũrĩa wĩ kũu rĩu ũmũthĩ gwakinya January bursary ĩheagwo na ngeko igana ũgĩteithia nginya andũ acio mataraheo matararĩhwo indo ciao. Unfortunately nĩ gũkorwo atĩ nginya atongoria aitũ twathurire mathiĩ he president mathiaga magakira Ti gwĩtetera na ti gũtetera andũ ao. Na makerwo inyuĩ ikarai ũguo no gũkĩgwa mũndũ akiuga atĩ "Ĩ, ndikũhana mũtongoria wa bũrũri." Nĩguo. But mũtongoria wa bũrũri atigia mĩaka igana? Ĩtatũ. Ĩtatũ. Nĩma. Tũnje gwetha president ũngĩ tondũ tũkũmũcokia tondũ nĩagĩra mĩaka 10. We ũrarĩ MP ũtaragia rĩ koguo kũinũkĩra hau. Nĩ ũgũthiĩ. Aya andũ atongoria aitũ ũkĩrai ona inyuĩ nĩ mokire. Na mũingĩ ũkorwo ũkĩrora atongoria arĩa marathura na makorwo makĩrora wĩra ũrĩa marakorwo makĩruta. Rĩu twakinya rĩu ningĩ hau rĩ twakinya hau rĩu nĩ itĩna rĩngĩ. Nĩguo. Toreke ngwĩre okorwo he mũndũ itarĩ nda understand Nĩguo. nĩ mũikia kura wa Kenya. Nĩma. Mũikia kura wa Kenya to niĩ ndanakorwo ngĩhoya andũ aya kura, to ndanakorwo ngĩmahe ũhoro, to ndanakorwo ngĩmatarũrĩra ndeto. Andũ aya ũmeraga ta rĩu thaa ici ũngĩthiĩ mũthuri ũyũ wĩtane mũcemanio kwanyu we thaa ici tondũ ndũrĩ mbunge Nĩguo. ya senate na ndũrĩ mbunge ya bũrũri na ndũrĩ gavana na ndũrĩ mbunge ya county, ndĩrenda gũkwĩra thaa ici ũngĩthiĩ wĩte mũcemanio andũ megũgũthikĩrĩria wega mũno ũkĩaria na ũkona magĩka mĩtwe ũguo no gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano. Nĩguo. Andũ aya matũ mao nĩ kũhingĩkana mahingĩkanaga rĩu makahingũra kanua rĩu ndũngĩmarĩria maigue na mũtwe rĩu no ũikirie kĩndũ kanua rĩu ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa mũru mũno ũkoragwo wĩho. Nĩguo. Na nĩkĩo hingo ciothe wona mũndũ wakinya hĩndĩ ya gĩthurano andũ mathuranaga ti na ũrĩa maiguĩte ti Nĩguo. policy cia mũthuri ũyũ Nĩguo. ti policy cia mũtongoria ũyũ mathuranaga na tũraheirwo kĩ na nĩkĩo wona kĩu tũraheirwo kĩ nĩkĩo wona irio ciathira tondũ mũĩ cithiaga na ciakinya nda itikara mathaa maingĩ tũgathiĩ tũgacite ningĩ handũ kĩũria kĩrĩa meyũragia mĩeri ĩtanathira ĩrĩ na kĩũria kĩu gĩkuo moragia nĩ tũrehĩngĩcire makona ĩka tũrathurire a Kaba to suddenly nĩ mahingũra kaba tũngĩrathurire mũndũ fulani. Kabang'ania. Ndĩroiga atĩrĩrĩ rwĩmbo rũu nĩ rũinĩtwo mũno rwĩmbo rũu rũinĩtwo Nĩguo. kuma 1963 maita marĩa mothe tũthuranĩte. Nĩguo. Ĩno ĩtagwo nĩ 11th parliament. 11th parliament ĩyo nĩ kuga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ ũthuranĩtwo rita rĩmwe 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 maita 11. Wow. Tugaga atĩrĩrĩ no ũkĩhĩtie thaa ici no wahĩtia thaa ici ũnjĩre nĩ cori no ningĩ ũguo wahĩtĩria ningĩ ũngĩhĩtĩria rũciũ ũnjĩre ningĩ nĩ cori rĩngĩ oke ũhĩtĩrie ũhĩtĩrie maita 10 ũkĩnjĩra nĩ cori aca rita rĩa gatatũ na rĩa kana ũcio wĩtagwo ũrimũ rĩu koguo andũ a Kenya nĩ matigane rĩmwe gũtira my complain mũno ta rĩu mũthuri ũyũ aratetera ũguo rĩ arũgamĩte ũguo arateta na gũtirĩ mũtongoria ũngĩ ũthurĩtwo ũraria ũhoro ũcio tiga Mwangi wa Iria nĩ ndaigua akĩaria rĩ akĩo arĩa acio angĩ macapotaga andũ mahinyĩrĩrio rĩ ingĩ mũthuri ũyũ 2022 ĩngĩũka angĩkaigua nĩ ekwenda gĩtĩ to ndiũĩ rĩ mũthuri to aimwo gĩtĩ rĩ no njũrie andũ a Mũrang'a atĩrĩ mwendaga kĩ mwendaga mũndũ ũrĩa tu ũrathiĩ akaiya agatwara mbeca Tanzania igathondekwo Nĩguo. nĩgetha woka mwahe ũraiya mugagĩrĩria kana mũkwenda gũthura mũndũ angĩkorwo nĩ aragweta ũguo rĩ angĩkorwo nĩ aragũthũka ũguo rĩ atarĩ gĩtĩ-inĩ rĩ angĩkorwo nĩ ekĩrire ngari yake betũrũ oke Ekĩra. station ĩno oke gũkũ nĩgetha ario angĩkorwo nĩ okire arĩha parking gũkũ rĩ angĩkorwo nĩ ahũthĩire maũndũ maratiga mawĩra marĩa marutaga abindaga mũtumia ake na ciana ciake rĩ oke gũkũ rĩ atarĩ na mbia rĩ ĩ angĩtwarwo mbunge andũ ararĩhwo ũreciria angĩaria atĩa? Ũreciria ngĩtetera andũ atĩa? Niĩ ndikwenda kũmũtetera, niĩ tũtirĩ maũndũ maingĩ na niĩ ona ndikwenda kũrũgama kwao na ndĩreciria ingĩra tũtigateithania mũno ateithia andũ a kwao, no ndĩroiga atĩrĩ, andũ rĩu rĩ nĩ marorage Mũtongoria ũrĩa mũtongoria ũrĩa ũrathurwo na tũtigithũkanie tafadhali na ndũrĩte njugĩte ũtonga na ũtongoria icio itituoraga. Bwana Saimo. Ah, ũtongoria nĩ kĩndũ gĩa kumana na igũrũ. Na ũtongoria kwa andũ ũngĩthura mena guoya, but ũngĩrora thirikari ĩno itũ rĩ, kwĩna andũ athomu, no ngĩte cirathiũrũrũka na atĩa mũndũ warĩ mbunge-inĩ 2012 kana rĩrĩa rĩngĩ na kuwa 2008 nĩo nyingĩ mararĩcaikwo makarehwo wĩ gwakorwo kwĩna andũ marathoma na me university methomete mũno, no ngendo matirĩ na chance ya gũthiĩ kũruta wĩ Wĩra. Ũkamba ũkĩona experience na mũronire mũndũ agĩcoka wĩra kakũtarĩ na andũ athomu Kenya, aka ciana citũ tondũ tũracithomithia mathukuru ma goro rĩ, kacirathoma cirathiĩ gwĩka atĩa? Ũngĩthora judiciary rĩu, ũrore andũ acio othe raini ĩyo yothe, ũrore andũ arĩa me kũu nĩ recycle. Cycle. Nĩ recycle. Now o toguo mauga, gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũtongoria, no ngĩti andũ othe makorwo mahetwo Ũtongoria. ũtongoria. Niĩ Mũrang'a nĩ thiaga kwarĩrĩria andũ na ndiaragĩrĩrio Gatanga, ndiaragĩrĩria Mũrang'a as a whole. Na twakinya Kiambu, no tũraringa cia Karĩmĩru. Twakinya Kiambu, bara ti njega. Ũcio nĩguo ũtongo. Ũcio nĩguo ũtongoria. No ngĩti ũtongoria atĩ waikara hau we ũrenda ũrĩa ũrauga andũ matire makiuga ĩĩ. Ĩĩ, kĩrĩa andũ arĩa tũthurĩte mathiĩ maingĩra kũrĩa ikuru, ũrĩa wothe merwo magagwo ĩĩ, makiuma makoria aka mbaca ciĩku. Tũnengeo kĩrĩa kĩrĩ ho. Okorwo itikũrehagĩrwo hau rĩ, thiaga kũneanĩrwo kĩoro tondũ nĩo magĩtwĩra. Tũkĩrĩkĩrĩria, he kaũndũ kamwe kagwa kahiũhĩtie ngwatĩro na kũrĩkia twakĩrĩkĩria angĩkorwo mũthenya ũcio ũngĩ wa Friday thĩinĩ wa tabarĩra ya thandĩ cia ũteti nĩ tũgakorwo tũkĩhutĩrĩria ũhoro wĩgiĩ referendum. Gaka nĩ kaũndũ kamwe gakoretwo gakĩhiũhia ngwatĩro gwa kahinda gaka. Hihi Bwana Saimo, ũhoro wĩgiĩ referendum ũrawona atĩ ĩcenjio kana ĩthiĩ atĩa na mbere? Wa mbere ngũria, referendum nĩ kĩ? Na referendum tũramĩenda nĩ ũndũ wa kĩ? Na tũikarĩte atĩa rĩu? Nĩkĩ ũrecia atĩ tweka referendum maica maitũ nĩ mekwagĩra? Mũkauga atĩ wage bill ya kũrĩha andũ arĩa atongoria mekuo nĩ ingĩhire mũno na mbeca ciahũthĩka nyingĩ. But tũtigũthiĩ ũguo ũguo andũ mareciria, tũtingĩtĩkĩra. Tondũ rĩrĩ, Wanjikũ nĩwe ũkerwo aikie kura, ti atongoria, na ithuĩ tũkerwo rĩu ĩ, na mbeca cihũthĩke nyingĩ mũno. But after referendum rĩ, no ũgateithĩka no atongoria. Angĩkorwo tũrarĩhĩrwo kĩndũ gĩkũgũithia maica ma Wanjikũ atige kũhũthĩra mbeca nyingĩ na maũndũ maingĩ macoke thĩ, we are okay with that. No kĩndũ kanja ũkũreha referendum rubber stamp atĩ nĩgetha njuge atĩ ĩĩ ndekire and something else ti njũru referendum, tondũ tũtikũhũra ũndũ, ithuĩ tũtirahũra. No nyingĩ nĩ kwambe kũrorwo Wanjikũ atĩ referendum yaku yekwo rĩ, Ĩkũmũteithia na njĩra ĩkũmũteithia na njĩra ĩrĩkũ? Ĩrĩkũ? Na rĩu tũtiriaragia ũhoro arĩa marauga, tũrĩaragia Wanjikũ arateithĩka na Arauga kĩ? atĩa? Na arauga atĩa on the ground? Yes. Ah, Bwana Mũtũra. Rĩu ũhoro ũcio wa referendum rĩ, nĩguo kĩrĩ igũrũ. Niĩ nĩ ndĩracokera ndĩ station ĩno ta rita ta rĩa gatatũ atĩ niĩ ndĩra support referendum 100%. Niĩ harĩa tũroranĩrwo na referendum, na mũthuri ũyũ nĩ atema nĩ ahutĩrĩria harĩa tũroranĩrwo na referendum, nĩ maũndũ marĩa marenda kwarĩrĩrio referendum. Twanaikara na karamu na karatathi na emo. Nĩ twekire ithabu haha. Twaigire ithuĩ constitution itũ tũborowete kuma America, na nĩkĩo ũraigua gũkũ gwitũ Kenya twĩna county 47 ciĩna governor, nayo America ĩna county 50 ciĩna governor. Ũtiganu ũrĩa ũkoragwo wĩ witũ na andũ a America na ũrimũ ũrĩa twekire na andũ arĩa acio metaga committee of experts, expert ya maheni arĩa mathondekire constitution ĩno, ũrimũ ũrĩa twekire nĩ kwĩgerekania atĩ ngwĩraga state ta California ĩna andũ milioni 39 na ĩna governor, na gũkũ county ĩrĩa ĩna andũ aingĩ nĩ Nairobi county, ĩna andũ milioni 4. Na gũkũ nginya kwĩna county ta Samburu ciĩna andũ 200,000 na ciĩna governor. Ĩyo nĩ waste of public resources, ũcio nĩ ũrimũ itarĩ ndona. No ndigwo economist a bũrũri ũyũ nĩ wĩra ũrĩkũ marutaga makĩandĩka constitution ĩyo. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere, angĩkorwo no tũthiĩ na model ya America, America ngwĩra population yao nĩ andũ milioni 326. Nĩguo. Ĩkagaĩrwo ma MP mao marĩa makoragwo makĩarĩrĩria kũu 650. Nĩguo. Koguo MP ũmwe akoragwo akĩarĩrĩria andũ ta 500,000. Okay. Tũngĩthiĩ na ithuĩ Kenya tuge MP agĩrĩirwo kwaragĩrĩria andũ 500,000, twagĩrĩirwo gũkorwo na MP 90 peke yake. 90. Tũkorwo na constituency 90 peke yake tũngĩthiĩ na model ĩyo population ĩno. Nĩma. Na tũmĩgarĩre na andũ arĩa me kũrĩa America, tũgaĩre na Kenya, twagĩrĩirwo gũkorwo na county mũgwanja na ciaingĩha ikorwo ci inyanya. Icio nĩcio referendum ũrĩa tũrenda. Number 2, ũndũ ũcio ũngĩ wa referendum, mũthuri ũyũ nĩ ahutia mũndũ arandĩkwo gwa thirikari, akaresign wĩra gwa thirikari ya accountant kana gĩtĩ kĩrĩa kĩngĩ, aima wĩra kũu na mĩaka 50, ahũthĩrĩte mbia iria aiya kũu, agoka akarũgama gĩtĩ kĩa MP kana governor, agathurwo ningĩ mĩaka 10. Aima hau ningĩ aima gĩtĩ-inĩ kĩu, ningĩ agathurwo ambassador. Aima ningĩ gĩtĩ kĩa ambassador, ningĩ agoka akapointwo ningĩ head wa parastatal, ningĩ aima gĩtĩ-inĩ kĩu ũguo. Rĩu mũndũ ũyũ ndĩroria atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ kwĩna andũ aingĩ mũno. Issue number 1 nĩ unemployment. Bũrũri ũyũ kwĩna andũ aingĩ mũno matarĩ wĩra. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, referendum ĩyo ĩ address kĩndũ kĩngĩ. Wona kĩndũ gĩtagwo thirikari-inĩ wandĩkwo mĩaka 10, ũkeherera thirikari ĩyo nginya thĩ ĩgathira, we ũgathiĩ kũruta wĩra biacara, ithe ũkahĩhie mbembe kana ũgeke ũndũ ũrĩa ũngĩ. Nao andũ a me gũkũ, nĩgetha youth ĩno ĩrathoma, andũ arĩa maraima university, Mone mawĩra. nao makona mawĩra. Tũkona policy thĩinĩ wa referendum atĩ gũtirĩ mũndũ ũkandĩkwo nĩ thirikari mĩaka ĩkĩrĩte 10, na nĩgetha andũ makorwo me entrepreneurs, nĩgetha wona wathũkũma mbeca iria ũrathũkũma, ũgatiga o kũnyua njohi na gwĩka maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ, ũkeigĩra, ũgathiĩ ũkaiga biacara, tondũ biacara ĩyo nĩ ĩkwenda mũndũ. Namba 2, kaũndũ kau kangĩ na kena bata mũno, icio ya referendum, nĩ twĩrwo referendum ĩyo mũthuri nĩ ahutia. Referendum ĩroka kũthondeka maica ma Wanjikũ atĩa? Referendum ĩno ĩgũthondeka maica ma mũyuthi atĩa? Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩguo ndoigire atĩrĩrĩ, as a nĩ twĩrwo mũndũ mũnini wĩ bũrũri ũyũ, either o harĩa akinyia gĩthomo kana harĩa makinyĩtie gĩthomo, mũndũ wothe ambe aheo technical skill, okorwo kuoya mahiga, kuoha ndaĩ cia mũberethi, gũthondeka, gũcina na cuma, gwĩka atĩa, gũtirĩ handũ harendwo ndigiri. Ciana ciothe nĩ iheo technical skill. Na he mũndũ wanjũririe atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndaima gũkũ, ciana ici iheo technical skill, gwakorwo na makapenta maingĩ mũno na mapramba maingĩ mũno na mawenda maingĩ mũno, tũkũmatwara kũ? Rĩu nĩguo ndonire Kenya still tũtirĩ tũratuĩka expose gwĩ kĩndũ gĩtagwo labor export. Australia, Canada, mabũrũri ma Arabu ndakĩ maracaria andũ aya skilled. Koguo ithuĩ no tũ exportage andũ. Mũraga kwa mũthuri ũyũ rĩ, kũgũkorwo na mũng'etho na gwitũ Kĩambu Kĩambarĩ, kũgũkorwo na mũng'etho rĩ, anake acio othe mangĩhĩhwo rĩ, maheo technical skills icio rĩ, macoke matwarwo Katana kũrĩa kũngĩ rĩ, ũngĩcaragia anake mang'ethetie ũbara ũkamaga. Ũkamaga. Koguo ndĩroiga atĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngenda rĩu tũmĩarie tũmĩtambũrũkĩtie. Nĩguo, nĩguo. Tũrenda kĩ thĩinĩ wa referendum? No referendum ĩyo ndĩgoke atĩ nĩgetha icarĩrie andũ itĩ. Aca, tiga gũtũhundu bũrũri ũyũ na to thikũ ici rĩu, this time constitution ndĩkandĩkwo nĩ committee of experts. Nĩ tũronire committee of experts marĩ arwaru mĩtwe. Rĩu tũtirenda matwandĩke constitution. Rĩu twĩra constitution yandĩkwo nĩ Wanjikũ. Yes, nĩgetha tondũ nĩwe wĩ mathĩna, nĩwe wĩkĩra twara kĩmũhinya. Nĩma atongoria tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV nĩ bwana Saimo kuma mwena wa Murang'a, nĩ Saimo wa Njogoo, na bwana Eric Mũtũra kuma kũrĩa mwena wa county ya Kiambu. Nĩo tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV thĩinĩ wa thandĩ cia ũteti tabarĩra-inĩ ya Gĩkũyũ gwathererũka. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria nao kana ũtũme ndũmĩrĩri o yothe ĩmegiĩ, no ũkorwo ũgĩtũma kũgerera 0721890311. Tũkĩrĩkĩrĩria, bwana Simon, ndĩrona mwerekeri wakwa wĩkaine ta Irũngũ marĩ hamwe na Sunpark Kenya maramenyithia mathaa makwa nĩ magĩkorwo magĩtiriha. Tũkĩrĩkĩrĩria, no ngende ũkĩaranĩrie na mũingĩ wa Kenya, waranĩrie na mũingĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Gatanga, na ũkĩmere kaũndũ o ũkĩmaheaga mwĩhoko. Ah, thank you. Niĩ ngwamba kuga nĩ tũkwenda gũcoka kuongererwo mathaa tuoka haha. Tondũ topic ici cia cikagĩa cikagĩa mũrĩo. Cikagĩa mũrĩo. Tondũ referendum ũguo mwenda mũtĩ kamũira ndĩkĩtie. Nĩguo, nĩguo. Nĩ mũrona tũrarehire mĩũgithi Kenya atĩ nĩ tũkaruta kũu wĩra. Tũraruta wĩra na andũ a bũrũri wa na nja. Nĩguo. Nginya andũ a moko yake gũkũ gwitũ. Nĩma. No ingĩ tũtigũikinya tondũ tũgũcoka o rĩngĩ brother. Ĩĩ, Tũgoka rũcinĩ gũkũ mũno. Icio nĩ njega mũno icio. Ĩĩ, Twenda nĩguo. kwĩra andũ a Mũrang'a, inyuĩ nĩ inyuĩ mũhoyagĩra mũndũ na mũkamwĩkĩra hinya. Nĩguo. Ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na gũteta, na nĩ tũgũteta tondũ gũteta gĩteti nĩkĩo gĩtũmaga kuoneke ũma wa ũndũ, na ũma no nginya woneke. Tũtanathiĩ mũno, andũ a Mũrang'a, arĩmi a kahũa harĩa mũrĩ, ngwenda kũmũgeithia mũrĩ othe, bamĩrĩ yakwa, na mũmenye atĩ fertilizer ĩno tũraheo ĩretwo subsidized fertilizer, mũthi mũgĩre. Ngũtũra njugĩte ũguo tondũ kĩndũ kĩretwo mũgũnda tũtikũrekereria. Ngũrĩria. Nĩguo. Njoke njĩre mũtongoria wa bũrũri, ithuĩ tumĩte Mũrang'a, bado tũtirĩ tũrateithĩka, tondũ mũberethi ũyũ twamũkĩria project twamĩtĩkĩrire, no gĩtirĩ tũra compensate. Nĩ tũkwenda compensate, tũrete January andũ thĩna ũyũ ũthire o ta ũrĩa waũthire kũrĩa. Andũ marehe thĩna wa mbembe, werire ministry ya kĩũnjũri, we ndikwenda kũigua inegene rĩrĩ rĩngĩ, thiĩ ũrĩhe andũ. Andũ makĩanjia kũrĩhwo. Na ngĩrĩkĩrĩria, I wish everybody a Merry Christmas, twakuonana, and a Happy New Year. Na Gĩkũyũ TV, thank you so much. And God bless you so much. Thank you. Ngwĩciria management nĩ yakĩigua tũgũkorwo tũkĩongererwo mathaa maya maigana ũna nĩguo tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte, maũndũ mothe tũkĩaria cararũkũ. Bwana Mũtũra. Wa mbere, toguo mũthuri wa igani, nani nĩ ngwenda kũnyita Gĩkũyũ TV mbaru. Na makĩria mũingĩ wothe wa Kenya, Central Province, Kiambu na Kiambaa constituency kũrĩa ngiumĩte, ona gĩcagi gitũ no gĩa Kiambaa. Njĩraga andũ ngoragwo na mũnyaka mũno. Kĩbandĩ gĩakwa ũngĩkĩona rĩmwe ndĩkĩrutagĩra thigari, thigari ikandora, cikarigwo ka nĩ niĩ ndĩthondekeire kĩbandĩ kĩu, tondũ kĩbandĩ gĩakwa gĩthomaga Kĩambaa, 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 Kĩambu. Rĩu gĩthomaga Kĩambaa nyingĩ mũno, tondũ ithuĩ nginya constituency yakwa ĩtĩtwo na itũra rĩrĩa nyumĩte. Ndĩraiga ũguo nĩkĩ? Ndĩraiga ũguo tondũ itũra rĩu rĩetwo Kĩambaa rĩ, rĩgacoka Ngai akarĩteithia, rĩkaima atongoria erĩ aritũ mũno. Tĩ mũndũ ũrĩa ũtongoretie security ya bũrũri, Arĩ mwena Paul wanyu. Koinange, aimĩte itũra rĩu. Mũndũ ũrĩa AG aimĩte itũra rĩu. No ĩ kaũndũ kangĩ kamakĩtie mũno na ndĩreragwo nĩ andũ rĩrĩa ngũka gũkũ no mwaka ndĩkahutie. He kabarabara kaimĩte itũra-inĩ rĩtagwo Banana, rĩgathiĩ handũ hetagwo Kanunga, na nĩ kilomita 2. Bara ĩno ĩtũrĩte ĩkĩtwo campaign nayo nĩ atongoria, tondũ rita rĩa mũico ĩkĩrwo rami 1980, na bara ĩno ĩtũrĩte ĩrĩtwo nĩ ĩrathondekwo. Na bara ĩno ndĩrĩ yathondekwo. Rĩu ũndũ ũrĩa mũru mũno na gaka andũ matingĩenda njuge, no mwaga ngĩkaige, tondũ ũtongoria nĩ ũkĩrĩ sacrifice. Bara ĩno ĩrathimirwo yathiĩ ĩrakinya hakuhĩ na mũciĩ kwa AG yake, mũciĩ kwa AG kũratuĩka he mĩtĩ ĩ hau bara, na mĩtĩ kana ũregetwo nĩ ũkĩrĩ power ũrĩa ithiaga. Bara ĩyo nĩ ĩrarũgamirio rĩu, bara ĩyo ndĩrathimwo rĩngĩ, ndĩrakwo rĩngĩ. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, ũtongoria twĩnaguo bũrũri-inĩ rĩ, wagĩrĩirwo gũka gũtũhinyĩrĩria ĩ, kana wagĩrĩirwo gũka gũtwambararia? Nĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo no gũkinye atĩ bara no ĩrege gũthondekwo tondũ nĩ yahutia mũtĩ ũmwe nĩ wenda gũtemwo kwa inji mũciĩ rĩ, ndĩroiga atĩrĩrĩ, kaba inji ũcio atangĩrĩ gwitũ wa gwitũ, kaba angĩthamĩte nĩgetha tũthondekerwo bara, nĩgetha bara ĩrehe maendeleo. Ndĩraiga atĩrĩrĩ, head of security wa bũrũri ũyũ, Paul Koinange, MP wa Kiambaa, tiga kũreka tũ intimidatwo nĩ mũndũ ũmwe tondũ nĩ kazini yaku. Tũrenda atĩrĩrĩ, bara ĩyo yũke ĩthondekwo ũrĩa yagĩrĩire, ũguo ĩrathimagwo, ĩthimwo na ĩthondekwo nĩgetha yũkĩrie Kiambaa na ĩrehe maendeleo gwitũ. Andũ a Kiambaa, Ngai aromũrathima inyuothe na andũ a bũrũri wothe. Ona mũtĩ mũndũ nĩ ahandaga ũngĩ. Ĩni. Wamunywo. Ya, nĩ mĩgũnda mĩgũnda mĩnene. Thĩinĩ wa studio citũ tuma na bwana Mũtura, Eric Mũtura na Simon wa Jogoo kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a. Nĩ wakĩigua na makĩringa harĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩringwo, na maũndũ marĩa mothe twagĩkorwo tũkĩarĩrĩria nĩ wega makorwo marĩ ma makuonekana na kĩhoto gĩkorwo gĩkĩonekana. Kĩonekane. Maũndũ mama makorwo makĩonekana. Nĩma ndĩrakĩona mwerekeri wakwa akĩmenyithia mathaa nĩ magĩkorwo magĩtiriha. Ndereti ikiuma njega, maũndũ makiuma mega, na nĩma ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno tũgĩciamũkĩrĩte gũkũ kwa Gĩkũyũ TV. Nĩ thandĩ cia ũteti thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathererũka. Tũgakorwo na thandĩ cia ũteti o Friday kiumia gĩkĩ gĩtwerekeire, o mũthenya wa gatano, wa gatano, wa gatano, na tũgĩkorwo na ndereti ĩno nĩguo tũgagĩkorwo tũkĩringa harĩa hagĩrĩire. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo, na ndirĩ na ũndũ ũngĩ no ngiugire Mwene Nyaga athiĩ na mbere na gũkũgitĩra na ũgĩe na mahinda mega ũrorĩmia gũkũma. Bye bye. Bye.